Thutha wa gũkorwo ahiũhĩirie itugĩ guothe bũrũri-inĩ kũrũmĩrĩra mĩario ĩno ĩrĩa ararekereirie arĩ itũũra-inĩ rĩa Karundas gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Kieni igongona-inĩ rĩa mathiko kũrĩa araiguĩka akiuga gĩkuũ gĩa Prime Minister wa tene Raila Odinga kĩrarĩ njĩra ya Ngai kũiganania ithabu rĩa kĩũteti bũrũri-inĩ. Nĩguo gwatinda taũni-inĩ ya Nyĩrĩ gĩcunjĩ kĩa aikari gĩkĩrũrũngana kũmenereria mĩario ĩyo. Nĩ mũrũgamo wake mwene, ti mũrũgamo wa andũ a gũkũ Nyĩrĩ. Na tũgacokeria President Ruto ngatho mũno nĩ gũkorwo nĩ arateire baba na aramũhe hekima ya mũico. Gũcũnga mũhera kwa gavana acũngĩte kũrĩ COGs no ndacũngĩte kũrĩ ona makĩria kũrĩ rũrĩrĩ rũu arakenereire rĩrĩa mũtongoria wao arahurũkĩte. So ithuĩ kĩndũ kĩrĩa tũrauga nĩ Kahiga akue mũtharaba wake arĩ ta Kahiga. Aikari aya marũrũnganĩte nginya wabici-inĩ ciake iria irĩ gatagatĩ-inĩ ga taũni ĩyo makĩmũhinyĩrĩria kũhoya ũrekeri wa aikari a Nyĩrĩ na gĩtaro kĩa gatagatĩ kwaga ũguo morie ma MCA ao kwambĩka mũtaratara wa kũmũhagũra ta gavana. Mĩario ĩyo Kahiga araririe mũthenya wa ira o ta ũrĩa augire nĩ yake kĩũmbe, ndĩtũrũgamĩrĩire ithuĩ ta mbeũ njĩthĩ a Nyĩrĩ kana ona aikari a gũkũ Nyĩrĩ County. Nĩ ũkwenda ũkamenya ciugo ciaku rĩrĩa ũraria no ciatũranie bũrũri kana ciunganishe bũrũri. Koguo no ũ champion for community interest ũtagũtuĩka regional kana tribal. Tondũ twambie impeachment rĩ nĩ gũteithia gũteithia andũ a Nyĩrĩ kana nĩ atĩa gwĩka, tondũ tũtingĩtĩkĩra mbara ya kĩbũrũri ĩrehwo gũtuĩke tũgũka kũmĩrũĩra haha Nyĩrĩ. Tũngĩambĩrĩria ũmũthĩ ũyũ kuga nĩ impeachment ya gavana Kahiga, mũmenye maendeleo mothe ma kaunti ĩyo nĩ marũgama. Nĩ mĩario ĩmenereirio nĩ minista wa mũmwe thirikari-inĩ kuma kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ na seneta wa tene wa kaunti ĩno Mutahi wa Kagwe ũrĩa ũthingatĩte Kahiga kũhĩmbĩria mĩtugo mĩrũngĩrĩru ya ũtongoria. As leaders, we must always be careful about what we say. And what we say is important. Politically, those kind of statements are retrogressive. Maya mahanĩkĩte rĩrĩa ambunge kuma kaunti-inĩ ĩno mamũthingatĩte kwĩyeheria gĩturwa-inĩ kĩu nĩ kũmaimithia gĩtĩo na mĩario yake makĩria rĩrĩa Akenya matarĩ mararĩkia gũcakaya gĩkuũ kĩa Raila Odinga. Mĩario ya mwarimũ Mutahi wa Kahiga ti mĩario ya kwario nĩ mũthuri, ti mĩario ya kwario nĩ mũtongoria, na mũno mũno ithuĩ ta ithuĩ Gĩkũyũ nĩ tũĩ atĩ ona thũ yaku ndũngĩmĩendera gĩkuũ. Koguo tũkauga kwenda kwĩyeheranĩria na ciugo icio irahũthĩrwo nĩ mwarimũ Mutahi wa Kahiga, tũkenda gũcikũmithia mũno. No tũkũhoe na gĩtĩo kĩnene mũno nĩ ũndũ wa ũrĩa ũrareheire Nyĩrĩ thoni, tũngĩkũhoya wĩtĩkĩre tu ũtigane na wĩra wa gavana tondũ nĩ wonania nĩ wa kũrema biũ. Matongoretio nĩ seneta wa gũkũ wa Home wa Matinga mehĩtĩte kũria commission ya ũrũmwe na ũiguano NCIC kũmũthuthuria na kwanĩra atĩ ndarĩ na ũigĩrĩrĩki wa gũkorwo arĩ wabici-inĩ ya ũtungata wa mũingĩ. Maya nĩ mwena na gũthagathaga thabarĩ ya gũthiĩ kũhoya thĩnjo kũrĩ mũtumia wa Raila Aida Odinga wikendi ĩno. Waga kũ resign tũgwĩta gĩikaro kĩu na ngũtongoria ndĩ ta vice chairman nĩgetha honge ici kamĩtĩ icio cierĩ na commission ĩyo tũhĩtũkie atĩ ithuĩ twarĩkia gũgũthikĩrĩria rĩ nĩ tuona ndwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩoya gĩtĩ ona kĩmwe kĩa ũtongoria bũrũri-inĩ ũyũ. Na tũthiĩ na athuri maigana ũna na atumia maigana ũna tũmwĩre pole tondũ ũcio nĩguo mũtugo witũ, tũmwĩre mĩario ĩyo ti ya andũ a Nyĩrĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma taũni-inĩ ya Nyĩrĩ, Njĩta Kamau wa Mwangi.